Muhwoyo reketio ni gitang'ang'u kuma bũrũri-inĩ wa Italy Flavio Briatore na kĩrĩa kĩ ngumo nene makumana na utonga munene wa mikawa ya riri mwena wa gĩcũa-inĩ hamwe na gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Flavio acakaĩte ũthũkangu wa barabara na gĩko kĩingĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩingata agendi taũni-inĩ ya Malindi, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte biacara ciao kũhorokera mũkuru-inĩ wa hathara nene. I see Malindi the same, nothing changed. The road is still broke, the place is faulty, and this is nothing changed, you know. It's, I'm sure if we come back in another 10 years, it'll be the same. Augĩte nginyanagia ndagĩka-inĩ no gũtirĩ itacũkio na rĩmwe rĩkoretwo rĩoetwo na nĩguo gũcokia riri mũciĩ-inĩ ũyũ, na kũrĩa augĩte nĩ yambĩte kũrũgamia ũigithia o wothe nginya makaya maya mambe mathĩngĩcĩrwo. We have a problem in some place, we decide to close or we decide to sell. You know, for the moment, we not sold, we not closed. You know, we still have Lion the Sun still operating, and we see in the future. You know, we see what happens. What is the program of the government in the next few months? Because everybody is waiting for that. But I don't see any improvement in Malindi. I don't see, like me, everybody's come back to Malindi. Feel every time we come back in Malindi, it's worse and worse and worse. Flavio ũrĩa ũkoretwo agenete mũciĩ-inĩ wa Malindi mambũra-inĩ ma thigũkũ ya Christmas, ningĩ no onanĩtie mũtangĩko mũnene kumana na ũkunderu wa kĩharo kĩa ndege kĩa Malindi, ũndũ ũrĩa ugĩte ũkoretwo ũgĩtwarĩrĩria agendi aingĩ gwetha iharo njarie cia kũmba mabũrũri-inĩ mangĩ. We're talking about the airport in the last 7 years, 10 years. And before was the problem of the squatter, after was the problem of this, the problem. Somebody want the airport in the middle of the savannah, somebody want the next to the lion, somebody want to... We don't know when the airport is be building. Somebody was... It's very confusing, no? But now the big problem as well, all the hotel is in bankruptcy. You know, people was fired. You talk about Coral Key, you're talking about every hotel is in difficulty. And there's no job in the coast. Oho no ahithũrĩtie wendi mũnene wa agendi a Kĩitaliano arĩa morotereirie kũgena Kenya mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri tũrorete wa ĩrĩ, akiuga Kenya nĩ bũrũri ũngĩka wega makĩria harĩ ũgendi kũngĩkinya honge iria irũgamĩtio no cigĩrĩrĩke wĩra-inĩ wacio. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, mohoro Gĩtaũ.